tunge invest atia tungionjorithia atia ni undu wa rucio ndanikio muthenya wa umothe tuna mugeni wa mwanya muno makiria na tuko tukiaririria uhoro wegie planning ya retirement twenda kumenya retirement ya kurira kwa gwetwa retirement kaige tweciragia thuri akuru kuma miaka 60 guthie no guthie uguo no nigetha ukinya hau uguo 60 twaririe uhoro wegie retirement no ginyagia yambiririe tene na uguo nitugukorwo na mutaramu uhigiririe thiini wa maundu ma wonjorithia the one and only Mr. Alfred Mathu niwe wi thiini wa studio muthenya wa mothe akorwa kigayana ugi uria Ngai amuhete hamwe na inge nigetha tukorwo tukimenya maundu maya mothe kwa ihinda riri tukorwo tukiaranĩria hamwe nake. Karibu sana Mr. Alfred. Thank you so much Wahu. Wahana atia? Nikoga muno makiria. Kwero atia? Ni kwega fio. Mukara urathi na mbere wega. Wega fio. Tweregainio last year. Tweregainio last year. Good to see you. Good, happy new year and happy old year. Happy old year. Now we already have the year. I know. Wow, happy to see you. Good to see you. Na mwiri bro rito wa Kameme, thank you so much no kwa unyithane na ithui ithariri. Yes. Nigo toko twi na Wahu tukiariria maundu ma retirement plan. Kwibanga ni undu wa ukuru. Andu marathaka na retirement na ni roka. Na ra catch andu matehariirie ukona mundu aikarite wega aikara uru turabatara kwibanga. That is true. Turabatara kwibanga. Wow. Na rĩu tuguhoro wĩgie retirement tondu uguo ndauga kaingĩ retirement tuonaga ni andu akuru kana ugeciria wakura ri ni ugahota uria ni ugebanga ririo ukurire koguo tende gutaukwo first of all retirement plan ni kuga atia? Thank you so much Wahu. Gweciria mahinda mara tukoretwo nayo thĩinĩ wa station ino ya Kameme kwina gospel ndageririe ku bring to this discussion. Kiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ akiga maitho kabere rĩrĩa Ngai akũhe wĩra ũrĩa ũrutaga o mũthenya rĩ nĩ wanjia gũthũkũma rĩ nĩwagwo nĩ kũmenya ũkũrũ ũkarĩa wĩri kwĩ mũthenya ũgakinya ũkorwo ũtarĩ na energy ĩyo wĩnayo ũmũthĩ ũtarĩ na mayo macio wĩnamo ũmũthĩ magũteng'era na mawĩra kũhacũ kũgĩra ũtukũ gũthiĩ wĩra ũtukũ kũinũka ũtukũ kwendea ĩgakinya utakuona energy ĩyo rĩrĩa wanjia gũthũkũma ngĩmwĩra atĩrĩrĩ he budget formula ĩtagwo 25-50-25 kana ũririkane 25-50-25 na kono kucokia thutha ngũtarĩrie ũhoro wa budget formula ĩyo tũgire atĩrĩrĩ harĩ income ĩrĩa mũndũ arathondeka rĩ the first 25 kiwango kĩa mbere gĩa 25% gĩciko kĩa 25 harĩ igana ti ciaku cia kũhũthĩra ni ciaku cia kũiga kando uci save na uci invest uci onjorithie na harĩ 25% rĩ tukigairaga no maita matatu ya mbere ni 20% ya icio 25 icio cia account itagwo emergency fund. Emergency fund rĩrĩ maũndũ marĩa kũgwĩra ũtebangĩte ma emergency ici tarĩu ũkirĩte ũguo kinuka rĩ thimũ ehurio tondũ thimũ nĩ kĩiyagwo nĩma kana ngari yaku kũgũrũ gũtũrĩke no abatara ku replace immediately mbeca ikumako ciuma account ya emergency na rĩko tũrauga atĩ 20% ya ici 25 rĩ ũcike emergency fund na rĩrĩa ũreci ũhoro wa emergency fund wagu nĩ kũgaidwo nĩ rĩrĩ harĩ mbeca ũhũthagĩra thĩinĩ wa mweri ũmwe mahũthĩro maku ma kawaida rĩ ũkona maita matatũ macio up to 6 times ũguo emergency fund tuge atĩrĩrĩ tukiringe Wahu rĩ abatara ngirigana rĩmwe mweri ũmwe iria hũthagĩra maũndũ marĩa ma kawaida ũtarĩ ndũ exaggerated ũbatara ngirigana rĩmwe emergency account yaku yagĩ no kona minimum ya maita matatũ maicio icio nĩ 100,000 matatũ no stretch up to maita matandatũ ũguo gatagatĩ ka 300,000 na 600,000 rĩ ciagũ no kwa cigethakĩra hau account ya emergency rĩrĩa waruta wahingia ũrenda kũhingia ũgaci replace ĩyo nĩ ya mbere the first 20%. 50% ya 25 rĩ togire nĩ investment cia medium term. Investment cia medium term harĩ mũndũ tawe rĩ ũkũ thĩ nenda kũgũra kanyũmba rĩngĩ ndĩna family ndĩna mwana ũmwe ndenda gũgathomithia rĩngĩ nĩmenya rĩrĩa ngauma wĩra ũyũ rĩ nĩngera kũruta wĩra wakwa wenda gũ set up ka business gaku hena kamuciĩ ndenda gwaka up country kahena kamuciĩ kahori ndenda kũgũra maũndũ macio mothe mekagwo in the medium term na tũkiuga atĩrĩrĩ medium term minimum ihinda rĩ nĩ mĩaka igana 5 no maũndũ macio wagĩrĩirwo kũhingia mbere ya mĩaka 50 tegũmakie ngwĩrwo atĩrĩrĩ Wahu ogo ndũgũrĩte nyũmba wagu no kũgũrĩte ba mĩaka 50 either ukigure kana wake kana uke inherit ogo hafu wanyurenda u transfer nyũmba rĩ au transfer by age of 50
wako utaina nyumba yaku by 50 uprepare utuika tenant for the rest of your life. Twali horo wa medium term. Ogo ni guthomithia mwana waku kuringana miaka ĩrĩa ĩna thaa ici wewe umenye wina up to miaka 50 ukothondekete fadi ya wathomithia mwana waku. Urona andu maraje guthomithia kubanga fadi ya guthomithia ciana mena miaka 45 na mwana ni hindi yathi form 1 na wenda ucokania fadi ya guthomithia mwana ucio athi university umucerere mwana wagi no korikitie maundu make ma thukuru na requirement yake ciothe wikinye miaka 50 rekethi ikinya ya gatatu ici atigara 30% ni cia retirement ntara kuga atiriri hari income ya wathondeka ri tuga ni kwa muhiano urathondeka ngirigana rimwe mushara waku hari ngirigana ici rimwe ri kiwango gya 25% ni ngiri 25 ti cia kuhuthirwo ndaika iyo ukeheria 20% ya ngiri 25 icio ni ngiri 5 cigathi emergency fund 50% ya ngiri 25 ni ngiri 12 na magana 5 goals ya medium term iria cirabatara gwikwo gatakati ka miaka 5 but mbere ya ukinyi miaka 50 cio kira 12500 ici no cia tigara 30% ya 25 ni ngiri 7500 ni cia ko invest ndo wa retirement ukoro waku ugo ndira kuga hatiri point ya tumanya joke na makinyi macio thutha kwaja ku invest ka kwonjorithia mbeca ndo wa retirement ri wagirwo ni kwaja immediate wajia kuruta wira thabarĩ yaku ya retirement yanjagĩrĩria mũthenya ũrĩa wonera wĩra hau noho yanjagĩrĩria wogo wona wĩra mĩaka 30 utigĩtie mĩaka ogo tuge ũkaritana mĩaka 60 wona wĩra na mĩaka 30 utigĩtie mĩaka 30 wena wona wĩra na mĩaka 25 no ũkaritana 60 wao no ũkĩbanga na mĩaka 35 yoro wakĩona wĩra na mĩaka 50 atigĩtie mĩaka 10 tondu ari gikura na kiwagire ni kuma muthenya wa mbere kiwango kia retirement tuga ni 30% of the 25% itego no kuhutio cyo guthi muno retirement andũ makoma mandĩkĩtwo mĩcara ogota guku ri ukora waingiri account ya pension wakora employer waku hena mbeca rakurenga ukaigirwo ci account yaku ya pension tondu kuwekaine andũ matikona discipline ya kwaje ku invest for retirement tukagira kwaje gutengera utuku wamenya utigiti une meka 54 utigiti miaka 6 mieri 72 waje gutengera na hinde wi mucerere muno makiria in fact andũ makoma mandĩkĩtwo nĩ thirikari ri wandĩkwo karatathi karo heo ka mucara gaku getwo pay slip ri gakoro kandĩkĩtwo ukaritaya ri wandĩkwo muthi wena meka 30 karatathi karo heo nĩ thirikari getwo pay slip gakoro kandĩkĩtwo kuma muthenya wa mbere ukaritana miaka 60 na wetona miaka 30 utigitie miaka 30 niguo waje kwibanga kuma muthenya wa mbere niguo ti kwibanga wega ri ndukije ku invest tene niguo kona enough time ya ku invest niguo nwanyita undu wa keri ri ndugecerie mutaramu wa maundu ma kuonjorithia niwe financial advisor niguo utare kwira atiriri kuringana miaka ĩrĩa wĩnayo ri na yororo ya ruta ri urabatara kwibanga na njira ĩno mbeca ciaku ri no tucike muna shares na stocks ka tucike muna wa bonds ka tucike contractual investments ka tucike money market ni gutara account ro abatara uko invest mbeca ciaku niguo undu ucio very important ni gutithia kumenya atiriri hari mbeca iria thukuma ri ni cigana wagu no gucokaniria cingire account ya retirement tureke ngure retirement imina atiriri ona rio gatia kuheo mucara maica mari waikarite matikana gwagwe no rutonda matibangaga wega ri ukuragira rurutaga wira rathia na kari kega ogo nita inyue muthondeka gacuye njigwa muhuthagira magana maigana macoya meri gacuire kuria na guthondeka uthio na ndwara urahuthira magana meri no kona mundu akinya haria tebangite ndungota guthondeka njuire yaku ringi ndungota guthondeka ndwara ringi ndungota ona cia maguru ndungithondeka ringi ndrona riu ni gukona garama iyo nene ya guthondeka njuire ri wathi ukamirenga kaba kwenja ukamieja ndwara urerenga na rukata okay cia maguru the same to maica ni macenjia tuga atiri wajie kwibanga maica maria nda wakona mo ukuru-ini ri umabangire thaa ici ndukaye kubanga wakinya haria ubange thaa ici tondu retirement safari ta kuma uthie Mombatha ungimenya urathie Mombatha wahuri no gathie next week ri madri wajie kwibanga ngaikara mukao uriku ngathi na ndege ka ngathi na SGR ka ngathi na ngari yakwa wajie kubanga gafatara bia cigana wanyita tugathie nao mundu macio wambaga kwiyuria ona retirement no gwira abatara wiurie ni ndi wa huri ndina miaka 30 ngaritane miaka 60 ndigitie miaka 30
harĩ mĩaka ĩno 30 rĩ angĩkorwo maica makwa nĩ maya rĩ ndĩrabatara gũgakorwo na mbeca cigana iria ikahota kũngenerate income ĩkahota gũ-support na retire. He kĩndũ gĩtagwo income replacement ratio. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ mbeca wajia gũcokanĩrĩrio ũhandĩkwo ũguo rĩ ĩti yake investwo nĩ onjorithio ũguo rĩkia 20,000 kana 3 kana 40 kũringana na ũhoti waku na ũguo rĩngĩ ũkũ invest mĩaka 20 kana 25 kũringana na rĩrĩa ũkaritaya. Mbeca iria ũgakorwo ũcokanĩrĩirie by the time ya kũritaya rĩ ndũgacio wanjia kũhũthĩra ũgacikia into retirement fund. Ogo nĩ ta annuity ũmĩcitagwo annuity wacikia hau rĩ ũkahana mũndũ wanjia kũheo mũcara ũguo we nĩ waritaya no mbeca ũrathondekire ũracokanĩrĩria milioni ciaku 40 kana 50 rĩ ndũgũcihũthĩra wacikia account ya annuity wanjia kũheagwo mũcara rĩu rĩhanaga atĩrĩrĩ ona ũtarĩ mwandĩke rĩ wĩna income ũguo mbeca iria athiaga njuĩrĩ gũtwara njuĩrĩ-inĩ rĩ ũrĩ onacio ngari yaku rĩrĩa kaira maguta rĩ ũhana mwĩra mũcara na tuga atĩrĩrĩ mbeca iria ũrathũkũmaga mbere ya ũritaye rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩgũkorwo ũgĩthondeka gĩcunjĩ kĩa 85%. Ũguo ngo mũcara waku ũrarĩ 100,000 by the time waritaya mbeca ũcokanĩrĩirie rĩ cia investwo fund-inĩ ya retirement rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkũhe at the least 85,000. Ũrathũkũmaga 100,000 ũkĩritaya wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna guarantee ya 85,000. Tũciĩtaga passive income. Passive income. Mbeca iria ũrathondeka rĩrĩa ũraruta wĩra rĩ ciĩtagwo active. Tondũ mũthĩ wahungia gũka wĩra mweri wa mbere wa kerĩ na ti kũrwara ndũgĩkorwo gĩ na mũcara wa nĩ kũrĩa ndĩraruta wĩra tĩra ũmũthĩ ndĩre rũciũ ndĩre mweri wa mbere wa kerĩ waikio nja ndũrĩ na mũcara. Ĩrĩa ũgagĩkorwo tiga gũthiĩ wabici ya mũndũ ũkorwo ũrokĩra ũkaruthia maũndũ maku ũrĩa marathiĩ ongorwo nĩ ciana ciaku gratuity ciaku kwenda gũcerera ongorwo na mbũri ciaku kana ngũ ciaku gũtirĩ mũndũ kwandĩkĩte rĩ mũcara waku ũkaumaga kwĩ hĩndĩ ĩyo ũthondeke thaa ici na define nĩ mbeca cigana ndĩrabatara ũmenye requirements ciaku cia hĩndĩ ĩyo na ũmenye nĩ kĩĩ na kĩĩ gĩgacenjia kuma maũndũ marĩa ũreka ũmũthĩ. Rĩngĩ ũmũthĩ wahu ena medical insurance ahetwo nĩ kambuni ĩrarutĩra wĩra thaa ici rĩrĩa ũgakinya harĩa retirement rĩ medical insurance ĩno ĩnda gũkũ rĩ nĩkehera ũguo wathiĩ thibitarĩ ũkarĩha na mũhuko waku wĩbange ũmenye atĩrĩrĩ nĩguo ngahota kwĩrĩhĩra medical yakwa ndakũra rĩ ngũbatara gũkorwo na bandi hana atĩ nĩguo ĩkandĩhagĩra medical ciakwa ĩkanjĩkĩrĩra ngari ciakwa maguta traveling ciakwa holiday ciakwa ngahota gwĩka maũndũ marĩa makwa ma kawaida. Nĩnjũĩ harĩ maica marĩa ũikarĩte so far waku no nĩ tondũ maritayĩte amwe maikara wega mũno angĩ maikara ũru mũno. Difference yũkaga nĩ kĩndũ kĩmwe tu planning. Nĩkĩo tũruga atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara kwĩbanga ũikare thĩ ũmũthĩ wĩte kamũcemanio wĩ waku kamũcemanio wĩte no hinge mũrango ũrĩa wĩte kamũcemanio ũgĩ atĩrĩrĩ maica makwa andũ wahu ũmũthĩ mahana atĩ ndĩrabatara mbeca cigana o mweri cia maũndũ marĩa njĩkaga nĩguo ngahota gũikara maica ma mũthemba ũyũ rĩ ndĩrabatara gũkorwo njokanĩrie mbeca cigana iria tũka invest in account ya retirement cihe mũcara ũigana atĩa. Watutarĩria wega na okay percentage 85% nĩyo minimum no Kenyans aingĩ macokanagĩria fund ĩkamahe 10%. Ũguo ũkoragĩra atĩrĩrĩ ũrathũkũma mũcara wa 100,000 no waritaya passive income yaku nĩ ũrathondeka waritaya nĩ 20,000 tũrakũra maũndũ marĩa ũrekaga na 100,000 rĩ ũmeke na 20,000 no ũhote nĩkĩo na andũ macoka gĩcagi hakũritũha gwakĩritũha ndũngĩhota gũikara Nairobi rĩngĩ tondũ mũcara waku nĩ wagwa o mũkana wanyiha mũno. Ici rĩu ũrona mbeca guarantee wĩ nayo rĩ nĩ ya mbeca nini mũno itangĩhota gũkinya gũkũ Nairobi ũgacoka gĩcagi kana ũkora mũndũ ũrathiĩ na gakari nĩ endia mũndũ ũrathiĩ akinya kanitha nĩ arĩa mũkinya gũthiaga kanitha tondũ maũndũ ma kanitha ndũkũhota participate. Mũndũ ũrathiĩ salon every 2-3 weeks rĩu ndangĩhota gũthiĩ salon rĩngĩ. Mũndũ ũrekagira gakuo kega ũguo ĩhumbĩte ndũngĩhota gwĩkĩra gakuo rĩngĩ rĩu waingĩra mũtumba-inĩ nĩ wamenyete kũgũra gakuo kerũ rĩu ũrathiĩ kũgũra nguo ngũrũ iria hũthĩrĩtwo nĩ athũngũ magacite we nĩ ũragũra rĩu thaa ici rĩu nĩ watuĩka rĩu market ya nguo icio ngũrũ na mbere rĩ warutaga wĩra ũrathiaga gatuka-inĩ ũkagũra nguo njerũ gathuti kerũ you see maica nĩ tũrabatara kũmabangira noguo andũ ndĩngĩ matiramenya. Karu karĩa twĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ maya rĩ nĩkĩ kĩrakĩgiria andũ maina information yo yothe rĩ nĩkĩ kĩrakĩgiria mebange nĩ ũndũ wa retirement. Kĩmwe nĩkĩo kiuma kĩũria gĩakwa kĩũria kĩa point ya mbere andũ aingĩ matihũthagĩra budget mbeca ingĩra mahũthagĩra kĩhorera mategwĩciria nĩ irathira wathoreka 100,000 ndũracibangĩra mbeca nĩ ibataraga kĩndũ gĩtagwo identity and direction we mwenyewe ũgacihe rĩtwa na ũgacionia njĩra ũgacihe rĩtwa na ũgacionia njĩra ũguo nĩguo mbeca ciendaga we nĩwe mwene mbia cingĩra account yaku ta rĩu ũkĩrutĩra Kameme TV rĩ
mushara waku ingira account ini ri mbeca ciaku iria cia account wagi uciritwa no cionie njira guciritwa na kuga atia ici ngiri 10 ciakwa cia gutithe waciritwa good na toni cia gutithe ri account yakwa ya tithing tino ciri ngaciruta hau iri ogothi ya sitam ugaci transfer gathi account ya sitam toni yo tithing right ugu waciritwa tithe yes waciruta account yaku wacigia account ya sitam toni kirikanio giaku na Ngai sitam through sitam yes undu wa keri ni rafatara kumenya atiriri mushara wa heo ri ni undu wa kona budget njega ri wago no gutwara kaida gathi kuthate niguo andu gamatikaga uguo meciri gihoro wa mushara na thikũ 15 uguo thikũ 15 ciathira mushara na wathira akanja kuhoya ndira kugiro horo akiri to mathie kukomba kwa to advance urona digital platforms no kukomba urahoya arata ugakorwo kinya ona fia ndungota kwirihira aria magithia na matatu ngari ndohota gwikira maguta tondu ndohotire gutara gwika mathabu mega atiriri ngaco ya kuheo mushara ungi thutha thikũ 30 uyu ndinaguo ri ndio bangire thikũ 30 ndikae kubanga ta mweri wa thikũ 15 ucio ndu wa keri kindu gia gatatu kigirĩtwo andu maritae uru ni kiitagwo procrastination ndiwe kandi roigwa family itagwo bari yageka akori tarieka kindu yes wanjie kubanga January ati maundu matatu mo ndenda gweka mwaka uyu ritu mweri wa mugwanja na no urabanga na ndurakinyo kikinyo na rimwe wona ogo ni mutumia wamenya no handa mwana cio after 9 months no gaciarwo kandu ihariirie after mieri kenda ni gaciarwo andu aingi ri wona maje gutengera watia thikũ 3 utigetie wiki mundu waje gutengatengera kugura diapers ngakura ngaki ngakura tauro ngakura waje gucioro wa gitanda kia mwana utigetie miri ka miri 3 na wena mieri kenda ndwibage kuma muthenya wa mbere mundu ria mugiri ora tugire kia mbere akia maiko kavere na tugira ati na githungu a wise person plans for the last day or the first day ofanga ndu wa mwisho muthenya wa mwisho no ofanga umuthi niguturuga atiriri we umuthi wahu wena miaka 30 urathi ukona ngari tana 60 uraje kubanga maisha maku ma 60 thaa ici wow tondu wa kiru procrastination yes undu wa gatatu andu kwaga ugi wa maundu ma mbia yes beshi kaundu kamwe interesting beshi tirate ya miaka yaku beshi tirate ya tribe yaku beshi tirate ya githomo giaku kana ritwa beshi tirate ya social standing yaku besha irate ya kira ndakora gitagwo structures and direction structures na direction atwe beshi yoka no ciaritwa no gacionia njira na gwiciria Mr Alfred hau niho tugwaga muno ugakora of course mundu besha ni arona no knowledge yo ya kumenya o niguo guci structure o niguo gwibanga iyo niyo andu maraga ni tumitaga riri financial knowledge andu makaga ugi ucio na ikio turabatara mundu we mwenyewe ri we taka mucemano no handu utaranda standard ndugira mucemanio mwega na financial advisor au tari akwire riu ri aiko mucara waku ni uyu ri priority ciaku ni ici ri o niguo tukwibanga niguo ukinya haria ndukanagwe tondu na mundu mwe atoga akinya iguru kaundu kani kahandika akagwa ukarigo ai taru nakumatia hingari ni ndegana mathinire aigi muno aigi manyua ndawa muthi magira ma blood pressure ege diabetes ege ni matahirwo ege ni makuire ege ni makomire suicide niki tondu heka uge wagire ko mundu cio aikate na financial advisor ni gitwa atiriri ono ngo ni rona iro yo wana kuma tu ina faida muno tondu andu ngi meka surprise makarehore ngio ngone thiko 60 kana 90 na mgathondeka mbeca nyingi muno ri ni ungire kidigitwo diversification kwararamia investment streams ciaku ona bible ikiwaga mundu mugi mionere yake ya mbeca ni gatagati ka mugwanja na nyanya ngejokere a wise person has between 7 and 8 streams of income ndokona income imwe tu mundu mugi as per the bible in Ecclesiastes wau nukona mionere gatagati ka mugwanja na 8 ya bia nigo mwene reo ugia na kaundu ka uhingica ri winene wingi nwanyita urakora andu thiku ici ri nduri handu hangi ungithie mucara waku ngirugama employer waku ekwe mbeca ri arakuhe niguo urugamire maundu maku momuthi no diversify niko na mundu ahigura ka account ka money market niguo employer waku ndaigura uke higure ai ndukigwa ekwira akuhete arahuthira aci yawe na ugi wa kumenya mucara ucio manage
Ũhũthĩri wa batara kũhũthĩra ũmũthĩ nĩ irio gabatara kũhũthĩra rũciũ ũci-invest. Right. Nĩguo kũgĩra kaũndũ kangĩgũthuka wĩra-inĩ waku rĩ wĩna mbeca ingĩ cia gũkũrũgamĩrĩra. Kĩngũre kaũndũ ga kana. Yes. Kenya twĩna gathĩna ka mathirĩ. Ndĩra gũkũrĩa kĩrĩa gatũma andũ maekũruta ya wega. Nĩguo. Twĩna gathĩna ka mathirĩ. Andũ mahoete mbeca kila mahali. Nĩguo. Ũhoete thimũ-inĩ, ũkahoya andũ arĩa mũrutaga nao wĩra, ũkahoya andũ a itũũra, ũkahoya relatives, ũkahũra sacco, ũkahũthĩra bengi. No ũthiĩ kũrĩa mbeca ithiaga rĩ, cirathi kĩndũ gĩtagwo lifestyle, mĩtũrĩre ya andũ. Atĩ we wĩ wahu nĩwenda gwĩ-compare na arata aku mũno. Yes. Waigua arata aku maratwara family ciao Mombatha thigũkũ, we aku megũthiĩ Dubai. Nĩguo mamenye ndũrĩ mchache. Ndũrĩ ũguo makuonaga. Ũguo magwĩciria gũtugo kũhana. No wathiĩ Dubai na thirĩ. Yes. Ũra-swipe card ya credit. Nĩguo wonie andũ niĩ haha ndeherire. Gũkũ ndeherire. Nĩ ũhoro wa Mombatha ndeherire. Mombatha twarigire twandĩkwo ũguo no ti thaa ici. Andũ makiuga marathiĩ thabarĩ ciao, okorwo nĩ Mombatha magĩthiĩ na mbathi na arĩa angĩ na SGR rĩ, we ũthiaga na gatege. Tondũ ũrenda kuonia andũ na rĩngĩ hau ti kuga ndege nĩ njũru, no nĩ wĩbangĩte enough ũndũ ũramenya atĩ no ũrĩhe na wae ũkorwo ũkĩ-disorganize. Andũ mena mathĩna wa mathirĩ na mbeca irahoyo nyingĩ ũndũ wa lifestyle na consumption cia mahũthĩro. Wakua atĩa mbeca wakua atĩa loan wanjie kũgũra indo cia nyũmba, twathiĩ kũgũra fridge njerũ to ĩno nayo nĩ ũrona nĩ nini mũno, rĩu wathiĩ kũgũra fridge njerũ na thirĩ, wathiĩ kũgũra thimũ na thirĩ, no menya ta kwĩna iPhone 18 ngiri magana mana yauma ũguo. Koguo mũndũ oya thirĩ na kĩrenda gwĩka nĩ onie andũ thũ ciake atĩ we nĩ athire na mbere gathimũ ũrora ka goro. Wĩra ũcio thimũ ya ngiri magana merĩ kũruta rĩ, ona ya ngiri 50 nĩ ingĩaruta. Nĩma. You see? Angĩkorwo kĩrathi gĩaku gĩtigagwĩtĩkĩria harĩa rĩ, tiga kwĩhinyĩrĩria mũno, wĩime mũno, tiga kwĩima mũno atĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu kĩmwe tu. Andũ mena mistake iyo. Wakũrĩa gũkompeana mũno, gũcindana, tũcindanaga mũno. Kũrĩa wagũra kĩratũ gĩaku ũrenda o make sure kĩratũ gũti mũndũ ũngĩkĩona. Ũguo kaba ũthire mbeca ciaku ciothe nĩ ũndũ wa kĩratũ kĩu. Kũrĩa ũthondekagwo njuĩrĩ kũu nĩ kũndũ unique, gũtirĩ mũndũ ũngĩ afford. Gũtagĩa na competition nĩ ũratũma andũ maya kwĩbanga. Nwanyita he kaũndũ kangĩ ndagũcoka njuge. Kaũndũ hana ngũragua nĩ kandi rĩrĩ, nĩ twagire kĩndũ gĩtagwo role modeling. Ũrenda gũtũkia ũ? Good. Twambe tũkire gaturumu hau tũgĩcokereria hau nĩho tũgũkorwo kunda tũmaĩ. Mĩrĩri wa Kameme TV tũthiĩte wega ta wega tuna Mr. Alfred Matthew tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ rũciũ tondũ twerwo ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ. Kĩrĩa kĩrenda gũkũria kana hihi thogora wa maguta wa igũrũ kana hihi thogora wa igũrũ wa maguta nĩ ũragũthĩnia kana wĩ ndereba wa taxi, matatũ ona kana ũtwarithagia ngari yaku kĩũmbe, hĩndĩ yothe wekĩra maguta ũkoragwo ũkĩhũthĩra mbeca makĩria ma ũrĩa we ũbangĩte. Ihinda rĩa gwĩthemana na thogora wa igũrũ wa maguta nĩ rĩrĩ, garũrĩra ngari yaku ũmũthĩ korwo ĩkĩhũthĩra gas. Ũkũhũthĩra gas ya Autogas ũhũthagĩra mbeca nini na ũkahonokia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 ya bei ya maguta, kuona rita ĩmwe ya gas ya Autogas ĩrauma ciringi 105. Ta imagine mbeca iria ikoragwo kana hihi ũgũkorwo ũkĩhonokia. Ningĩ waikorwo ũkĩmenyerera engine ya ngari yaku na kũnyihanyihia thabarĩ cia ũgĩthiĩ thĩinĩ wa garage. Go convert ngari yaku no thiĩ Autogas ya Gĩthũrai, Autogas Station Kabeti na Autogas Plant Kabati. Nĩ marakũnyitithania na financial nĩgetha ũkarĩhaga o kahora o kahora. Namba ya Autogas ĩrĩa ũkũmakinyĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩ-book session yaku nĩ 0800 720-995. Cihandĩte wega thinacara ĩhetũkĩtie ndagĩka 27. Twambe tũikĩrie tũracokereria kahinda gatarĩ coho. Urerorera Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you.
Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari gĩthomo-inĩ ũrĩmi-inĩ wonjoria-inĩ ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na ũteti na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Twacokereria mbirĩri wa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya hũmũka gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria nĩgetha tũmenye kĩrĩa twonjorithia rĩ tũgũcoka tũkĩigie atĩa nĩ ũndũ wa rũciũ. No Kameme tũthiĩte na mbere na ndereti ĩno ngũrie o rĩngĩ hihi thogora wa igũrũ wa maguta nĩ ũragũthĩnia we kana wĩ ndereba wa taxi matatũ ona kana ũtwarithagia ngari yaku kĩũmbe. Autogas nĩ moĩ ruo rwa thogora wa maguta. Rehe ngari yaku Autogas Conversion Center ũmũthĩ thĩinĩ wa Gĩthĩrai gĩa 44 Kabati Station Kabati Plant ĩrĩa ĩkĩrĩ thĩinĩ wa Thika Road. Na bauga wĩiguĩte kĩmenyithia gĩgĩkuma gũkũ gwa Kameme TV ũgatuo na gas full tank ngari yaku ya converto. Rĩrĩa wa convert ngari yaku no wĩkĩre gas kĩnyuĩro-inĩ o gĩothe kĩa Autogas ta Autogas ya Kayole, Autogas ya Kabati na Autogas Northern Bypass hakuhĩ na Kamakis kana gwa Autogas Ola Gong Road. Ora korwo ũkĩhonokia gĩcunjĩ kĩa 60 gĩa thogora wa maguta kuona rita ĩmwe ya gas ĩrauma ciringi 100 rĩa ithano. Nĩ marakũnyitithania na financial nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩha o kahora ngari yaku gũkorwo ĩgĩconvertwo. Namba yao nĩgetha ũkorwo ũkĩbook session yaku waranĩrie nao nĩ 0800 720 995. Mr. Mathu, ũkoragwo gĩtũtarĩria andũ aingĩ maraga mũndũ mangĩtũkia a role model. Role model. Yes. Rĩu rĩ rĩhũthagĩria ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ kwĩna andũ very successful na ndauga successful genuinely ũkona makinyĩtwo nĩ mũndũ ũcio. Kwĩna families very respected ihetwo gĩtĩo mũno no hathikagĩria ũkigua maũndũ marĩa tũraria rĩ nĩmo mekire ũkena role model waku ũsucceedĩte akũnyita guoko. Rĩu wathi kũnyitana mũrĩu rĩ mũkũrĩo hamwe mũrarĩo hamwe wanyitana mũndũ wa mathirĩ rĩ ona no arĩkũiya no rĩgũkoni role modeling. Ndũngĩthiĩ gũcaria mũndũ ũcio na mũndũ admirable in the country mũndũ wĩkĩte maũndũ makinya mega maroneka akũnyita guoko ũrĩa kwĩra haha wahu rĩ hathiagwo na rũni rwa bengi rĩ ndũkoe bengi ĩno ngeriĩrĩa na rĩrĩa ya rũni rĩ okorwo nĩ nyũmba gwaka rĩ ũrĩci yaku 40% nĩguo heo 60% ndũngĩhũmio nĩ rũni rũu. Andũ mathiaga kũhoya matarĩ na meciria macio mothe. Gũthia kwĩhena group ĩngĩ ya andũ mbeca iria ciothe mahũthagĩra ami mathũkũmaga mahũthagĩra ciothe gutikĩrĩ matirĩ ũtukũ mũru marĩ akira kitu ararĩa kinya akarĩa ciathire ũgũthũkũmĩte mũcara wa kirigana no ndũngĩgĩa na thayũ kinya ũkarĩkia mũcara ũcio ũthire biũ ũmĩtio mũcara ũcio wathira biũ ũgainjingĩra na niĩ ndare moga nĩ ũcokeria mwĩrĩ ngatho ũrĩguo harĩha nyũmba ona angĩ manjiga gũcihũthĩra ũtarĩ harĩha nyũmba ndũrĩhĩte maũndũ marĩa basics mbeca cienda gũcirĩa ta gũcindana maracindana ũkĩnya thikũ 3 rĩ mũndũ ũcio ndarĩ mbeca arĩte gathira reke twĩke kinya lifestyle audit wĩrũthirio nĩ atĩrĩrĩ nĩ maica marĩkũ maranjagĩrĩra kũringana na mũcara wakwa. Ndũkaya kuoya maica matarĩ maku. Niĩ ndĩrakĩona andũ thikũ ũkĩgwa mũndũ athiĩ oya rũni wagũra ngari amĩtwara mĩeri 3 4 5 acoka amĩpaki gwake mũciĩ acoka matatũ-inĩ. Ũcio mũbango hana atĩ tondũ ndũnareka ihinda rĩrĩ kwagĩrĩra kũgũra ngari rĩkinye nĩ wahĩkika wateng'era thirĩ-inĩ no akwĩmenyerera ngari ĩyo nĩ ĩkũgĩrwo nĩ bengi ka sacco kana ndara makũhete rũni rũu andũ matirahota kwĩbanga. Tugire from the word go andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhe mbeca identity rĩtwa na wacionia njĩra. Na ndakwĩria korwo no ũririkanĩrĩ
kwina andu mithemba ena muthemba wa mbere ni andu metagwo spenders acio wira wana wa gucokera mwiri ngatho ndia cioka mageragia uria mako spend ona ni kwaga waga kindu ngigura mundu ucio ndagi concentrate kia mbeca igathira yes ucio ni spender na mundu wa spender ri ndeci horo wa rucio ecere horo wa muthe peke yake wona mundu mucara waingira riu athiaga kuria Java aria KFC we no gu aguraga na iratu ona andu no iratu baragura na iria ciothe cinyumbo ndarahuthagira ndekirete kuna utari wekira handbags no uragura ingi na irio ina cio ndatuhuthirite acio ni spenders group ya keri ni group itagwo dreamers acio niyo bari ya ngeka aria matura mabangaga no matiranjiriria thabari yao ndianjagiriria matura mabangaga na matianji ku plan every time ku plan na andu acio kaingi na kaingi ri matanya mao ma mwaka ucio ri matingihota kuhingio na 50%. Wenda weka maundu mana mwaka uyu na ni mandikite no ukina mwaka ri uhingitio rumwe peke yake ndunakinya na 50% ya maundu mara mabangite gwika ucio ni dreamer twathi mundu ucio ungi etagwo saver saver ka atiriri besha thondeka ri ndahuthagira ciothe hena imwe oya akahonokia ndu wa rucio no mistake ya saver ni imwe kuri thia gwa mbeca ici ri gutiramuteithia kwa muhiano umuthi ungi wa mbeca kucokanagire account ya bengi ri ucokanagire thini wa account ya bengi ri ukinina mwaka mugima ukora mbeca iria waikirie either no cio kana less no do charges ucokagia ngiri 10 mweri wani mwaka umwe ucokania ngiri ya 20 wetie statement yaku ri ukero ina 118 na uracokania 120 kurathire ate to bengi ni kurengire charges nini na mbeca iria irari hau ri itina cira ona ki no ko mbeca nacio wete ta investor ugacikia account ingi igukurari uko ikite ngiri 10 wete statement mwisho wa mwaka ri uheo ina 130 na wikitie 120 ugo ondo wathondeka ngiri 10 ugo save thina wake one heria mbeca niguo ati ndagaciuthire umuthi ri ndacitora account iko appreciate cithia account igukoma ya gukoma kuo na ndanona ndutaruhe mutumia down last year US akijira ena US miaka 3 na akiba Kenya ri ni atigire account yake na miruci gana igere ati natumiro statement yake ri etire statement ri onire atigire igiri ri no cikuo ngimuna ri weri ni information wagire toko no atarirwo ni mundu ri mbeca ngiaciurio ono cikia account ya money market ri ningikurite miaka iri ri ndungiagite ngiri na yaku ya 20 kare ya 30 niguo unaona utureketia nini muno makeria ndungiagite ngana ya 20 kare ya 30 no watora aciria goko mari mbeca tu ikomete niguo mundu wa kana etagwo investor investor mundu sharp na uthagia mbere na ria ara invest matumi make mothe matikaira gwikabu kimwe meka kindu go diversification na kwa wikira matumi gikabu kimwe ri ni undu beberiko diversification ni undu wi bible ini ati mundu ria mugi ni aramagia investment basket yake nigu ako ena miaramano ati ena mbeca mamwe no kwina mamwe no cio kwina mamwe no cio nigo tugia atiriri ukorwo wina income ta 7 kana 8 ati nigu no gicererwo kuhe mbeca ici ingi ni gukuhe mbeca no ucio ni investor nake ngi gwiciria atiriri wahurire wagia na mwana oreuga no handa uguo wajia gwiciria mwana ungamuthomithia atia ukaja go save uguo investor ona muiretu ka mutumia mwana agiciarwo wa makinya ndaikeyo to ne miaka 18 niguo gatagati kare mwana araciarwo na aria kagira university ne miaka 18 sure andu ingi makaje gutengera mwana akinya miaka 17 no uria investor aje gutengera immediate kwibanga niguo wawe ndikwo wira wajia kuria ati to ndahe mushara uyu ri gutura ndi ha rent ukaje kubanga ngikinya miaka 40 nigagura kanyumba niguo na kanyumba kau ri itha ni kugura ngagura nyumba njake kana ni gwaka ngaka ogo ni gwaka ngaka ri ukakigura plot yaku tene niguo ukibange mbeca gwage ugwaka ucio investor niguo investor ka nduga ngekaga ndathiare wiki nethia na mundu witao accountability partner ndio kana ri accountability partner no kura atiriri wathi wika kaundu hiri ciothe ri ukokora ucio mundu etagite ukigutho kamura atiriri hena kaundu kana ndenda weka mwana wakwa investment hena broti ciana ndenda guthie ngure emwe ngaka mwaka ucio ungi mundu ucio amwira ri to ena skills na uge muingi gukira ri akwira kundu kwega na watu akugura ri ndwagithi kunena mbeca kaci thie through roya
Okay. No gondo na ruya ri na ngo akwekinya ritwa ya mundu reputable mundu na ritwa riega akwira thiwari na mundu uyu ne guteithia ni wakura broti iyo ucio na accountability partner rira wako haria ndora ogoni mundu ta tuge wina muthuri wako na kaundu kara uthumbura thini wa kiko giaku ukokera accountability partner wako kamutariri authikiriria akura he wa kuringana na ndaigua ri thira ti muthuri waku we no mwene uhoro na akuonia haria ugwite kana ogo muthuri waku ugwite kigeranio akura muthuri ucio hane waitite na no tumwaririe kana tugerie kumu approach na njira hana ona ucio ni accountability partner wako ni athia kurunga korwo athie kura raini akurunga ndukaende kwira ati gutua wikimenyi ona maundu maya matorogo makunjurithia ri kwina ndugi metu aimenyi athia make mistake aigira ndoro-ini niwo ka gukuona ena ndoro oe gukumuteithia atia mundu akora nire next week niwo ndero gatahwo next week niwo mundu akora endio ka next week niwo ngari yako iragirwo mundu cio ingirire ndoro gatagati to ndendire kuhewa advice ndendire gutarwo arenda gutarwo riu aingirite ndoro-ini ndukiriria utanaingira mathina-ini macio mothe tugutare ni guthii wibangite ni kuna andu mangenagia muno na he muthuri ndurajugaga muno hete gitio muno ni mujaruo hete gitio muno muthuri ucio ni ogo hena ndana role models ucio ni one of them ni anyonete maundu maingi muno ona ndi mwarimu wake wa maundu ma biari kinyo hari gakoni ndathi guthoma maundu maingi kuri we kuma kuri we ukira marathoma kuma kuri nie uria kwabangite maundu make muruti ucio akona mukawa na mukawa marana muthuri wake na mutumia na ciana ciake igiri mwana umwe wake ni wakiri uguo cio ndauta wira ku no muthuri ucio wamenya ni wa mutumia wake magathie holiday magatiga ciana ciao cirani mukawa na mukawa very busy mukawa very busy Kilimani mukawa very busy na mukawa akirathi kiguru tondu ria baba arari muoyo ri kuni kwariaga mukawa very busy na very serious muthuri ni wa thafari na mutumia wake magatiga daughter yake first born na second born ni son marani wira ucio mundu na kiari suppliers employees adwo na wira ucio ukuranikiria mukona he agamuthuri ndagondo athiite ari uko uria wira ucio rani wega muthuri ucio ebangite kinyini tukai na akeri ajiri kinya mbeca iria enda wakona ena 70 years umuthe ni meka 67 atigithi meka 3 no ndaruthiriria kiwago kia mbeca iria savite cia retirement ri muthuri ucio ni ebangite muno acio akaundu kau arebanga ri aka make sure ciana ciake cienja kwibanga urahurwo ni muyitu ni miaka 27 yakura Mr. Mathu my father ajira twarie nawe niguo ndeithie kubanga budget yakwa niguo menye mbeca njegu nikwaje ku invest thaici to ndenda ukagura asset in the next 5 years amabangite uguo then wa family yo ri kwina one grandchild mwana ucio grandchild ria ciarirwo ri ndathi ndarigano ene miaka ena na thaici na aciaritwo ni muyitu uyu first born kana kaga aciarwo ri grandfather uyu muthuri uyu ri handu wa guthi kunywa njohi na maundu mareka ni andu a kawaida ri ahurithwo mwakenjire Mr. Mathu mwana wakwa ndenda gathomera St. Mary's ni mwana wa my daughter na ndenda gathi Harvard tubange tha icio njire ngubatara ku save bia cigana tukihingura account ya mwana ucio ni miaka 8 account yake ena milioni 15 na mwana na miaka 8 St. Mary's dai turaria nayo mwana ucio ni gathi Harvard tondu guka wake na nyina wa mwana ucio ni mebangire wega nugu maundu marateuga ati ona retirement ri irabatara tuibange wega na ni warehe kaundu kangi kega Mr. Alfred ati toithwe tu ni responsibility ginya ya muciari kwaje gubanga mwana wake nawe kumuonia succession planning ora mabanga ukiambiriria no gundu kuragi wa humuthi ogo hena mbeca rarani uko tari ho muthi ri no irano ni ciana ciaku good aikoma tigirani ni ugwita kigeranio wagona kumfanga in a way ona mahe independence marani urutariho wona mage make mistake nigo marani mohige no gathio kimataraga mundu athia ona hana mundu athia ona andu amuthemba ukameherera ona andu amuthemba ukameherera ubanga go wega kine muciari nigo muciari nake na wisdom uyo muciari kiro ngai yaku yake ri ukimwathikire ugi no turabatara no unfortunately andu ngi maranyita information ino me very late juga atriri financial mismanagement ni kakugwa maundu ma mbeca ri ni ta cancer cancer umuthi ungimenya wina stage 1 chance ya guthi thibitari uthondekwo no hone she about 95%. That's true. Ugo mundu na cancer ndugatire ukimaka aikone stage 1 eu thibitari athondekwo na mundu cio ndekuinuka ni akona chance ya kuona 95%. Igoka na stage 2 uthondekagwo no ndagitari no matire sure muno no uthondekwo no hone
no kuona gwaku tukwa na hinya muno ni guthia thianga na uko uthangira tubeca ni uko uthanga tubeca ana we kore na operation na no hone ndagika ya mwisho possibility yaku kora ndagika ikuruka ni handwa 95% ege 60% no kana stage 3 ona andå othe mandagätarä mothe magakå guo magakå na kona ya ritho matirä sure å rä a megwä ka kä ama ke no andå no mahonaga no possibility ya kå hona wina cancer stage 3 å korwo ingä ta kä ta 35%. Uguo possibility ä rä a nene muno rä nä ya kwaga kåhona cancer ä yo tondå stage 3 stage 4 nä kå manage pain stage 4 ona å ngä twarwo India mawä ke testimony nä stage 4 makuhea dawa makira dawa kuma ucokie Kenya usurvive tu cia kunyihia ruo maundu ma financial planning no to uguo ungiuka kuona financial advisor utaingirite ndoro-ini ni guguteithia no bange muturire waku wega no hote gusecure retirement yaku gusecure githomo gia ciana ciaku ni ukuhota kwibanga wega kinya budget njega no woka riria wina mathiriri uroka kiko giaku ni kiguire ri uroka ciana ciaku ni nyire drugs ri ni kuona vawana tugira upress ri uroka re nyumba yaku ni kwende radio ri gutikia matugetha kuriga tuguteithie wi mucerere ni woka wafi hinde yo ri juo heo gacai oicoke inuke ni gukwira ati ungi ni nyuga cai joge gureri haha ri tutigota guteithio tondi dikina mbeca gwikuhe nikio ndera andu Kenyans itikirai wega thimu gaku hurira financial advisor kanini kani mundu kiwe wina utaramu wa maundu ma mbeca ti wenda gwitwa kimenyi reke agutare hari ukaundu guthoma na ndirakena muno thiku ici tondu akura o muthenya ni ndirakorwo ngihurwo thimu ni andu kuma 30 to 40 almost every day makenda wika inquiry Mr. Mathu ni kwenda udani ri tondu ndiraritaaya ndigiti miaka 10 ri ni atia njiguno kwibanga kuma ha guthie na mbere ni makinya mariko ni maundu mariko njagino kuruthiriria ndukaye kuritaya na mathiri ai reke nguire na bible ni yuga na andu matitaukagirwo wega mundu ri hoyaga thiri atuika ngombo yo mukombithitie niguo the one who borrows becomes a slave of the one who lends urio kombete akorwe ngombo ya urio mukombeire niguo weru ruge uragia hau hai ndukinya kuga niki uraikana terms cia mundu ukombeire wina thiri wikara ukihaukaga no ndaika othe ngihurwo thimu wikiritae wina thiri ri income yaku ni yanyiha ri kaona ndiri ho ri no no rahurwo thimu urihe thiri uriha na andu mundu akirita na mathiri ma ngari akarita na mathiri ma nyumba angi makarita na mathiri ma brot wekorera mathabu ni ta macio mathabu mega na ndirathiga korera handu kinyo kigo mundu aikora riu ni ri heka podera cema ina ha garden city garden ito garden estate magic na ndiramateire muno Mr. and Mrs. ndamateire muno maida gwaka nyumba nyumba maida gwaka ri ni mahetwo BQ ina estimate cia mbeca mekuhuthira nigo make nyumba irathi ya gorofa 12 andu ndamuria mbeca mena cio ri manjira mena milioni 60 ciao no BQ marahirwo hakurira mbeca mekuhuthira ri iroka milioni 240 ndamira thina hane ya kugira thina tondu we Mr. thaicio ni miaka 62 na we Mrs. wina miaka 61 mwathi gukomba roni wa milioni 180 na mwathi for example tuge wathie Equity ka bengi cingi nene ukorenge mwaka umwe ka miaka 2 moratorium wetererwo wambe wake ni wanjie kuriha no ataraunirwa milioni 180 ri mbeca uko ukibatara kuriha ri ihinda miaka 10 ri ningo uko ukibatara kuriha tuge uko ukibatara kuriha milioni 3 million every month na ndoi na guarantee nyumba ciaku ni kaihura na no abatara kuriha KRA taxes ni abatara gukona mundu wako mana nyumba icio na agent amwe ni mathukire mathondeka mbeca ciao handu ha guthondekera we mwene nyumba magathondeka ciao tondu gitira hau waje kuingira thina-ini waje kuya na blood pressure hau waje kuya na maundu ma diabetes hau we no wathiko ni nduri mutumia ndamu ya Mrs. ni ukora wikara mutumia utare muthuri anjira hihi muthuri ni ndikira wikara ita nake ndio nake muthuri ndamu ni ukora mutumia akwe utigo utare na mutumia anjira hihi ndamu rogo mutigo kenda wa mwanyu akueri beci mwina cio ri ni ciwiga ne to invest ugwihana na ikumurugamirira na njira njega mutai na thiri to mwengira thiri-ini ndamuonia mathabu ma exactly thiri ucio mbere wanjie gwaka uramba maroya cia wakiri stamp duty cia thirikari ogo ni gucora architectural na structural drawings approval cio ciothe ona tarureka undu ona umwe ukuhuthira milioni 10
Wada wakanyumba ya milioni 240. Ndeke ngwira utaru hajiriria. Ukohuthite milioni 10 thini watuma utu ndagwetera. Good. Ugo hari cima mana 60 ciaku ri ciikuruga ciatoka 50. No menya wegera thiri utagathira. Niko turabatara andu moke mataro. Niguo kuonia makinya mara niguo kinya kuma ndaika ino uthinabe. Ona uko no igwe time mucerere tukamake. Dukamake. Hari ugirage na fadi ya milioni 20 no uko kurikira fadi ya milioni 15 no twakinyuke kinya riega. Hau no turabatara gutara andu. Thank you. Yes. Haya tukirikirire no tuna ndagika o ta ithatu. He mundu reyuria he mundu ratwirorera ni mama Mboga ni andu anduthi kuri gicagi-ini ekaga ibarua araigua rugeria Mr. Mathua raria ageciria rariria itonga aria mamukagira mucara munene akeyuria ni na kibarua gikinyonaga ri ingihota atia ethia we ingihota gwibaga na tubesho tunini nugu gwiyete kebe guri atiriri besha itiratea we umete ku uroro utaga miaka waigana githomo giaku irate structures niko ndakura atiri wakinya ku university ura invest percentage tutiriga tawundo ku invest bya cigana ona ura invest percentage ya kiria we wonaga hari beshi rura thukuma ri 25% ni cia ku save na ku invest ugo thukuma 10,000 2,500 ti cia kuhuthira ni cia ku save na ku invest ugo thukuma 1,000 25% of it ni 25 ni cia ku save na ku invest ugo thukuma milioni 1 25% ni 2,250 ugo kurigana income yaku ri turahuthira percentage na guo ni makinya ma wika atiri kweheria ku manage lifestyle yaku o manage expectations yaku niguo ukorwo maitho maku mari haria end goal ati ni ndira ukarita the next 30 years na niguo ngahota kugacira ri na ngakoma maisha maria ndiraikara tha hina ngahota kumaikara hindi yo ri ngwikira mathabu ngone mbeca ria batara wakona cio no ra tugukuonjorithia mbeca ciaku mathabu macio mathabu mahuthu muno makiria no uketene ti ukaye mucerere Kenya tutige andu athinacara haya riu ri gwenda utwire wonekaga ku no twire andu mangigukinyira atia nigetha tugiteithike wengi muno wahu na ndakira andu ahinda ritu akona rio haha ngoro ngitire na ritwa ritagwo the financial doctor na utana company to His Africa His Africa ri iko ya advisor thini wa group iri Old Mutual na Absa Life kuni ko gogi tarado na ndego ko Nairobi hari muguda ugera kunyona ri no ke wako wafici na no ahurire thimu thimu yakwa ni 0722 307 353 ke jokere 0722 307 353 uno mudo kora kuhura thimu ungihura aje kuoya ri ndomira ka message kanini unjire gitago wahu ni ndikukuhuragira ni kukuhurira back ndomira ka message kau na ungera kugijera wafici yakwa ndina wafici igire wafici mwe ha Kimathi Street building itago Old Mutual on the second floor na yo wafici ikura Upper Hill building ina daihu ya Old Mutual kona matawa tuko go ha on the first floor hari mudo ngira tutaro ri mundu mutare ni muge reke moke de matare na ortirari gana kawa mbeca nyingi kawa mbeca nini fatani utwite itua ria kwenda gutarwo na tukota gukinyokia makia maria makwagiriire niguo uhota kwa chief agenda yaku tugaga atiriri ungeha kwibanga webanga kufira ungeha kwibanga webanga kufira if you not plan you plan to fail Wanyita? Thank you muno. We mundu wa bata. Ngai akurathime gwetekera guturirira rucio rwitu. We haha ni ndu wa kuririra rucio rwitu. God bless you. Amen. Thank you. Mreri wa Kameme TV twiragwa mundu muge ni mutare na riu ri tukiria tare. Tukirikireria ngoria thogora wa iguru wa maguta kana we ni uraguthinia. Kana we ndereba wa taxi matatu ona kana utarithagia ngari yaku kiumbe hindi yothe wekira maguta ukoragwo ukihuthira mbeca makiria ma uria we ugibangite ihinda ria gwithamana na thogora wa iguru wa maguta ni riri uria ureka kugarura ngari yaku ume convert ikorwe ikihuthira gas na gas ya autogas uhuthagira mbeca nini na ugakorwo ugihonokia gicunje kia 60 kuona lita ĩmwe ya gas irauma ciringi 100 ria 5 koguo ni ukimagine mbeca iria urakorwo ukihonokia ningĩ wekorwo kimenyerera engine ya ngari yaku na uguo ugagikorwo ukinyihia thabari cia gukorwo ugithie thiini wa garage convert ngari yaku no thie Autogas ya Githurai Autogas station Kafeti na Autogas plant Kafati ni marakunyitithania na financial na namba yao ya thimu ni 0800 720-995. Thank you so much. Mreri wa Kameme TV ni ndu agwitikira kunyitanira hamwe na ithe gutwirorera na riu ningai kwendithĩria utuko mwega iroto njega kure guothe mathagira ukimathe no rime gukumia kiria wahutia gigatuika gia gutherema nichoko wahu wa Kareithi. Have a good night. Kameme TV, muthegi wa ruriri.
Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuma rũcinĩ tene Akenya marokaga kũroka mawĩra-inĩ mao o rĩrĩa maratete nyina, o mũndũ akĩhoga kwĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya. O ta andũ arĩa angĩ, John Kimani arokaga kũrĩmia na ngari ĩno yake ya ũkui wa mũingĩ mwena wa Eastern Bypass kaunti-inĩ ya Kiambu. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ o kahora nĩ athiĩte acenjetie mũrutĩre wake wa wĩra, akĩeherera ũhũthĩri wa dithũrũ na betũrũ harĩ ngari yake na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa gas. Wagera bypass na Ruiru na Thika, na ngari yakwa ĩhũthagĩra gas na nĩyo ngũkĩte kũnyua, na gas nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ gas ĩnyuaga nduthi ya maguta. Ngari ĩgĩtũmĩra ciringi 4,000 mũthenya, gas ĩtũmagĩra 2,000, ĩgĩtũmĩra 4,000 cia maguta ĩtũmagĩra 2,000. Taũni kuma rĩrĩa ndekĩrire gas mwaka ũmwe na nuthu mũthiru, ndĩ ngari-inĩ ya matatũ, nĩ njĩkĩte maũndũ manene kũrĩ marĩa ndekĩte rĩrĩa ya maguta. Nĩ njakĩte kanyũmba onakorwo ti karĩku, nĩ ngũrĩte handũ tondũ ndĩrona mbeca kuma 2,000 na mbia gũthiĩ igũrũ. Koguo no ngĩhũthĩra 1,000 ũige 1,000 ũrĩona mbeca. Kimani agatarĩria ũrĩa ekorire haha, akĩoya ikinya rĩa gũcenjia kumana na moritũ marĩa agereirio nĩ thogora wa maguta, rĩu akĩhĩta karothwa ndangĩgeria gũcokereria thabarĩ-inĩ ya maguta. Auto gas ndamĩmenyire through ngari ya harĩa haitũ ha Lasheva. Tũgathiĩ gekĩra ngari maguta, ngona hwaĩ-inĩ ndirĩ na mbeca.